Hiya, you've never told me, babe. We want to take Ule about bag you kire. Nigga lady. Toro kwe modo ke mwero te virejera. Oe. Tondo ihindale umwe hau. Ihindale umwe hau ne hau ne riega muno ria kumwira. Tiga kumwihoka. No nduramenya rucio rugaikara atia. Otaki oi. Rucio rugicoka ikairi atia. Tire mutumia reka kwire. Apo yugo nyona ni adire twege. Ora kula mugo kana kugaga kwanyu. Na kumuguga. Thindo ya gacagia heketa kwa kona. Kau. Hau twageiteira muthuri wega tukimuita wega. Na ngimutunya. Ningimutunya thimu ya Sagemu. Hindo nicio ciari kuo. Haya. We ohana mwanake uria ukaga guku. Etagwo atia? Kufai. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Kata Tukihomoka. Asante sana. Etagwo Philip Kimani. No raiga we uri mutheru. Na riu kindu mutheru. Yes. Yeah, nifanye niwe mtakatifu pale. Nigetha ngocithagie ki? Ritwa riaku. Ritwa riaku. Na muthe hema mandiko ngwendaga uthome. Nigetha winuka we mundu mucangamuku. Unuka we mundu menyete there is the art of living in this world. Yes. There is in the Bible. Hari ibuku rietagwo riri. Hari ibuku rietagwo riri. Tara ibuku rietagwo riri. Ya confuse ka ni Mika ka ni Malakai. Malakai ni Mika. Mika no ya Malakai. Tigwenda kihoyo. Nieti ni uroria njira. Roria ka Mika nero. Ni hari Mika. Ni hari Mika na hari Malakai. Ni hari Malakai. Thome riri. Ke gwire orori utengetha. Tarora Mika. Oko ni hari Malakai. Wega ni hari Mika. Ni hari Mika na ni hari Malakai. Ni hari Malakai. Mika na githungu niyo M-I-C-A. Ni hari Malaki. Aniki andu matetagwo maritwa macio torire go mundu wetagwo Mika. Mika. Tiga Mikaeli. Kana ne yoka magika Mirika. Taru wera no ke na iheria nyingi goka meme na ndire guo na kimwe gitetwo Mika. Kana Makaeli. Akio ko mwakina kina anabia ya Ngai. Anabia ya. Maletwa malato tuaga ciana. Riu magietha go ngugo-ini. Ni. Ukagwo na ndota ona ari twari watware mwana ucio tuweri. Cuera ku ugari agikuyu we nawe uyu niwe mwaura. So uri agithungu na ngota ogwita. Na aba mucokerera maita matatu. Tondu mwana niguo mukimwita tondu ciana nacio riu na ciatigire gwitwo maritwa ma Gikuyu. Gwa ciana ciothe cienda maritwa ni maritwa ma Githungu. Yes. Nginyora kuria micii. Magacoka riria Githungu rigacoka ningi riarengwo ningi rikahingisa na makiri. Ngesa na ona muno makiria gukwira gothome ki Mika ndakwira Mika cigana ni cigana taro hau mugwanja Mika mugwanja oko no mahau Mika ni hodi taro hau ko mahari wa gatano nigetha tuthomere muthoni ndui niwe mwithi na no kina thakame hiu ni mariko ma turathomera muthoni ithu ni tuhitukite hau irauga atia Mika mugwanja muhari wa gatano irauga atia menyai mwihoke murata menyai mwihoke murata ona kana mwihoke wa thiomo ona kana wihoke wa thiomo menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro tacokera hau tondu ndio hena bata muno menyai mwihoke murata wimenyerere ndukehoke your friend ona kana mwihoke wa thiomo your close friend menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro panganga tida hao kama nura gura mugunda ko icio ni ndeto cia kwaria riu tukwira mutumia no kumura kaburoti uragurire na kuria Jos Kamara uthukumaga mbeca cigana guku mucara rero menyerera ndukahe
ndeto cia kanua gaku menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio komaga githuri-ini giaku uhoro ni undu muriu Muriu amenagiriria ithe nake muiritu akarema nyina onake mutumia wa Muriu akarema nyaciarawe ti theru andu aria megutwika thu cia mundu no andu a nyumba yake kiumbe. Asante sana, asante. Maandiko macio marakwira atĩ we mufafanusi unaweza tufafanulia uhoro uyu uroneka ibuku-ini ria Mika? Ni Mika? Mika 7. Mika 7 muhari wa 5. Na urakanio uhoro wa kwihokaga murata ucio waku. Usijaribu hata siku hata moja. Usijaribu, never try. Ona kana ucio witaga no wathio mwakwete no wa hakuhi nawe muno. Ucio ugaga atiriri ati maundu maku matingikika atari ho. Ona kana mutumia ucio waku ucio ukomaga githuri-ini giaku. On the other side, ndetono ndiri kwira wona atumia ona kana muthuri waku. Ucio ukomaga hau ciaro-ini ciaku. Menyerera ndukamuhe ndeto ciaku ciothe cia thiini. Ndeto cia thiini wekiraga nacio ta witikio waku ari Kristo wehorera aikoni mundu wa ngarari tigana nake. Ukimwira Kristo ni ariukire ri uigwe ta kararia ri tigana nake we hau githuri-ini giake ri aria ihoro wa State House na kanitha ria maraka igira nayo wajara nayo na ni tondu mwana ni amenagithiriria ithe nake muiritu akamenithiriria nyina akamena nyina na muiritu uria muhikie ni arimenaga nyina wa uria muhikitie fonathi si maundu marekika by the way nimo marekika urecia ibuku riu riandikitwo mwaka uriku iyo kitabu nafikira ilikuwa imeandikwa mwaka gani na nimo marahanika riu things are happening. Na nikiorerwa atiriri kwe maundu ona ungira, you know the reason why we are saying this and the reason why even the Bible is very categorical. Ni ramenya wega ona Mika akihuriria ciugo ici ri ni amenyete ti andu othe ungituika akuhe uhoro ona ringi na ringi mutumia ucio witaga waku no akorwo ti waku ringi ikarite gwaku ni undu wa undu fulani wanyita na nikio wonaga kaingi na kaingi tari ukata ungira nyina wa Wangari ni uri ka life insurance na ni njui we tondu we ni ugithomete muno ni njui ndu wa mwira no ni njui we ni uri ngiamba kwa ndeto ici ndugiamba kwaria no ndwenda githikiriria wona ingitoro of course and I know you have it we na life insurance ya milioni ta 10 angimenya uguo ri ni kingigiria uguthirwo gate-ini ona to kuguthirwo gate-ini akihoya akaigaga mwathani twehererie githuki tuone utheri gakomi maundu acio ni morerwo tondu kwina andu mena nginya life insurance they have them and sometimes these people would wish that you are not there no anyita nigetha utheri weke atia woneke according to them utheri woneke ni urerwa there are things that ringi he maundu tari ungituika ati tuge let's take for example ni maundu ringi makonainie na family yanyu which are deep ni kuri maundu marikoro me very deep maria mahanikite kana mathia na mbere thiini wa family yanyu exactly kwi maundu makoro me deep maundu mataragio makiragwo ki ate inyue no inyue moi na inyue moi tari ungithie wira mutumia waku na no igwa muthuri ucio nduitwo ndiru muthuri ucio nduitwo witagwo Gata ndiru moi kana muthuri ucio nduitwo witagwo Ng'ang'ania no hindo moi haria githuri-ini giake ndio moi hindi moi guko cio itu ningi moi ono riu no ukinjire kana njui guka na ithe guka tutithia nginya gwake riu tiga riu ucio ndakwira brother yake brother yake ora nduitwo so you know him so well no namjua namjua sio namjua namjua vizuri ucio no waikirie uko dramu-ini ya gas yake ya acid haya you've never told me babe we want to urero maundu mangi ukire nigetha riri tondu kwi maundu ukimwira utimire njera owe tondu ihinda riu mwe hau ri hau ni riega muno ria kumwira tiga kumwihoka no nduramenya rucio rugaikara atia utakiui rucio rungicoka ruikaire atia twire mutumia waku reka kwire apu yugo nyonaga ni andire twenge ora kula mugu kana kugaga kwanyu na kumuguga ndu ya gacagie heketa gwa kona kau hau twageiteira muthuri wega tukimuita wega na ngimutunya ningimutunya thimu ya Cagemu
Hindo nicio ciari kuo. Haya. We ohana mwana ke uria ukaga guku. Etagwo atia? Kubai. Mbere ya maitho maku we na Kubai mwe the same WhatsApp group no anyita nikio rero you cannot trust everyone nginya maundu maingi maku by the na ndire guthomera handu hangi thiini wa koherethu haugaga wega atiriri ti maundu mothe makwirwo everyone na ni wega ugekaga maundu maku ukirite no anyita kwi maria wagirwo ukorwo kiaria namo na ni kuri maundu maria waragiria mutumia waku your family na kwi mataumaga nja ya hau kwi mangi namo ni mari ungenda kumemerekia no memerekie kwi mangi no nginya ukire you have to keep quiet and forever keep quiet nikio rero do not trust anyone na andu aingi magwita mutego-ini ucio na magathira biu ni undu wa kugwa mitego-ini ya arata either akakwina kaira kanga county government akadira heo maundu macio mundu athia kuhe senene kana kou ukirekia hau mundu ucio ne ahurire thimu haro munene ai reu ukitinda ukinjira we murata wakwa riu ni maundu mariku macio riu by the way riu nike ninge ai riu wiro muraheka ta we wiro cekirira ona ningira arutire comfortably ni wiro uriku turaheka ta riu ninge we maira ari horo wa mo muramuhe ku bypass no thio ndorere my friend thio ndorere we no ura twetanitwo nawe we wendo ura twetane yani kai arathire kunege kumemerekia ndeto icio tondu kawira kau arakehirwo kawira kamwe arahirwo kau kawira kanini ona ndiraroka kuga ndakaheo ndaroka kuga ndakaheo some of these things by the way no you nikiolerwo ndukehoke your friend ona ndukehoke ucio wetagwo wa thiomo tia kwihoka even mutumia ucio hikitie ni tondu ihinda riri murio ni arokirira ithe muiretu agokirira nyina muiretu kana ndaciara magokanirira no rio hikite ndu kuona that's what is happening so you are being told to be very cautious. Be very cautious. Then wa maundu maria maimaga thini wa kanwa gaku ndeto irio raheana tondu ingi ni igukwendia na ihinda riri ni ihinda riega biu riri riri ni riega ria kunyita ciugo icio muhunjia uyu kana this prophet munabii uyu arongoreirio ihinda riri turi tondu ndirakwirira haira no rona tari itheru ndirakwirira 90% of married people they are not into those relationships because they believe in them or out of love again they do a convenience she's there out of convenience he's there out of convenience nothing else taka tu inuke no chugo icio ni njega arathime ciugo ciake wewe na guthiukira mutumia waku na ciana ciaku wina ka insurance ka milioni twendi ucoke turagia ati ndanaiywo naki kana araikarire ugo te aikara thi aretirie ati mai arahuhuka agicoka mutumia akimurehera mai arakorire ni ahurungite uguthie tu by the way tatembea tu juu ya hii kuongea magirwo kuiguaga ni uramakavite na milioni twendi uthiite na wana ucoke okuongera ndurakua weti ore ariwe aikoro we hau na thini wa gwata don't push back don't push back don't push we unaga rimwe na kuna andu hameri na kuna kauna rimwe na kuna is a tricky move by the way tweci ati ni kaundu gakoge kahuthu no ni kaundu rabatara gwika ati guku practice ona igwa ni meri na kuna tondu gukire kundu kurugagwo we kamuirire weke na gucenjania riu mwena uri ugacoka ukagaruruka ugathi mwena uri ungi exactly no riu haria rwimbo ruru ngenagiria ri na ni rwandirikania uhoro ngiri ni haha mwiraga onoko ni rakwa indo ndugakuyo riri because man is action when you are gone aya ke kule hedi mtu kuikarira ndo you know they are very good no le ure dacoka ndaririkana atiriri maisha maria tuikaraga kura gwetagwo Zimmerman ri there was a friend of mine
that same period, and I was married. Used to work for the county council of Nairobi. Itiagitagwo county government. Yetagwo county council ya Nairobi. Yes. Na nikuwa kirutaga ki? Wira. Arutaga wira. And na ndirikanaga hindi imwe akihaga story akijira atiriri. Mutumia ucio mari nake hindi yo ri na ndikika no magituraga nake ri ni orite hindi imwe akiura anyita ora riri orire ri ni akuire indo taikuwa ki indo na tondu maikaraga 2 bedroom ri akuire indo agikuwa itanda aikuwa metha agikuwa ndiro iria cietagwo woro unity agikuwa woro unity TV iria cia gikonyo no aciona ati ni makuire magikuwa nginya eriu koguo ni mundu aharirie gwika atia guthie nyumba yo riria muthuri ucio acokire ri akorire no nguo ciake icio itiakuirwo mutumia ucio akuite agakuwa nginya kirai no anyita na agithie na akihuruka we akihuruka meri akinyena anyita meri akinya igana ina Mario thini wa negotiations kana ndegucoka kana ndegwika atia kana ndegucoka ciro ci wacungiriirie guthie riu kwao kwa mutumia no giikarirwo njungwa niki ni athuri magikara thi nigetha cira wike atia ucirwo na tondu athuri kaingi na kaingi ni gwaka makaga ri wira wano wa gucokaniriria micii ri ni macokaniriirie na gwituika mutumia no eke atia no acoke wanyita kwa murume riu na ni mutumia mwega mwega biu tondu twana twakirio tunini mari na twana twiri hindi o tunini ri tutiari thukuru na gutiari nyamu ino iretagwo kiria riu no marathoma cie ma PP1 na CBA icio itiari kuo no anyita riu ri no uria cokire ni egucoka ndagire gucoka no kire na ciana o icigire na o mundu nguo cia magurira maigana meri ndari kindu kingi okire nakio ndacokire na kindu kingi thutha wa mieri ina thutha 4 months nona nginya uria kwiragwo ati mutumia ndi acoka na indo iria orite nacio ndangigicoka ringi na ciothe tondu imwe kaingi na kaingi ni kwendia mendagio ko nduri wamenya ndangicoka na ciothe no nguo ri ciao nginya cia gwikira ri nginya cia ciana ici okire na cia magurira maigana meri na ni tondu wa wendo wa muthuri uyu ri na nienda family yake na nienda family icoke ri the following weekend mari Nairobi kindu kia mbere kugura ki nguo no anyita wakeri ni gwetha nginya itanda tondu ciana ciacoka mutumia ni acoka na ciana ri harakibatara nginya muiritu wake wa wira na kuria acoka ndathamite no anyita no ne hotete kugura gatanda gake na akagura TV na akagura kametha na ite within that period the 4 months ni agurite nginya ite koguo ciana cia bocirwo ciokari ciambirie gukomera ki ite na akiona uguo gutiagiriire agicire ni wega riu athie agure kindu gitagwo itanda na mikondoro all those expenses ndari na TV no ni undu wa ciana agika atia akigura TV ni mundu twacemanagia nake haria wa muno athia thakaga puru etagwo atia handu hau kianda wa kanope eta ni etagwo bila show etagwo atia kana ni cho ya duku aga ko cho ya duku ara kero cho ya duku ni kira mukigita gote au wajita akigura indo athuri ni mona maundu maria we utari wacemania namo ri arume ingi makorwo macemanitie namo ona marigagwo what you are talking about ni story ri kuri we oraria we wanyita akiruta wira ucio akioria mutumia atiriri indo ri ciathire ku wanyita mutumia akimuria atiri we ureciria turariaga ki wanyita ureciria
turarĩaga kĩ koguo nĩ kuga indo ici rĩ tu haha acihũrire kĩ bei kwendia endirie nĩ kwendia kiri atĩa endirie makĩhurũkanga magĩikara 2 years down the line. Yes. The lady decided it's now another time to do what? To leave. To go away. To run away. 2 years. Down the line. Again, repeated the same process. Agĩkua rĩu ningĩ kila kĩndũ. Oguo amenyerete. Arũme Ngai na riũa. I'm telling you. Arũme nĩ andũ magĩrĩirwo kũnengeragwo ĩtagwo atĩ tigiti ũcio heanagwo complimentary. Yakwa Ngai. Yani maheo complimentary. Ona kana gerio magerio-inĩ mangĩ. Tondũ rĩu rĩ. And after 2 years. Yes. Mũtumia ũcio ningĩ akĩũra. Na agĩkua kila kĩndũ. Wanyita? Yes. Agĩka atĩa? Agĩkua indo ciothe. Nĩ akua indo ciothe. O ũrĩa athiĩte agĩtiga nguo. Rĩu ũmenye akua gĩtĩ kĩngĩ gĩikarĩte just 2 years. Akua kametha, akua TV ĩngĩ, nĩ athiĩ. Nĩ akũra. Nĩ agũthiĩ nginya na ciana. Ciana ndatigaga. Ciana nĩ athiĩ nacio. Yes. Agĩthiĩ. Mũthuri agĩũka rĩ. Akĩwakora mũtumia ndarĩ kĩ? Ndarĩ mũciĩ. Na on top of that rĩ, gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ indo. Nguo ciake. Na thuti yake njega ya kũroka kwa Kanjũ rĩ. Rita rĩrĩ rĩ. Yathiĩ. Nĩ ahaka. Nĩ akua. Agĩthiĩ nacio. Rĩu rĩ, nĩ gũkũgĩa rĩu cira ningĩ. Magĩthiĩ kũrĩa gĩcagi. Nĩgetha mageke atĩa? Makamũgĩre. Ithe wa mwanake ũyũ rĩ. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya cira akiuga atĩrĩrĩ. Inyuĩ rĩ, nĩ mũtũthiorete maita makinya maigana? Merĩ. Mbere ya tũigĩrĩire cira metha igũrũ rĩ. Tũrenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ. Kĩrĩa nyina wa Kĩnyanjui arakuire rĩ. Indo ici akuire tondũ nĩ akuire indo cia mwana wakwa rĩ. Ciĩha. Nĩ acira. Wanyita? Yacira. Mũtumia akiuga indo nĩ arekire atĩa? Nĩ arendirie. Atĩ acitwarire kwa andũ a metagwo kĩrĩa? Cairoko. No anyita? Kũu nĩ kwa acitwarire? Akĩoya kĩ? Mbia. Akĩoya mbia. Mũthuri ũcio akĩmwĩra rĩu atĩrĩrĩ. Ũhoro naguo nĩ ũmwe. Mbere ya tũgĩcirĩte rĩ. Indo nĩ cigĩrĩrwo haha. Kĩrĩa wendirie igĩrĩra haha. Igĩrĩra haha. Wanyita? Ũhoro na githĩ ndwakĩritũha? Tondũ indo nĩ ikĩendetio. Na rĩu ithe wa nake wa mũirĩtu akĩũria atĩrĩ, mũgũkĩte kũgĩra mũirĩtu kana mũgũkĩte kũgĩra mbia? Ciarĩ. Mũtigĩtuĩka inyuĩ mũhũthagĩra mwarĩ wanyu kũmwera gũkonia andũ. We ithe wa Kĩnyanjui rĩ, ndigĩrĩ na ũru nawe. Rĩu nĩ athuri arĩa makĩaragia. Ithe wa Kĩnyanjui ndirĩ na ũru nawe. No ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Gũkũ gwa ithe wa Lucy rĩ, ũrehete kĩ? Nĩkĩ ũrĩ wa marehera ũguo makarũma na kanua kao? We kĩndũ rwarehe mũciĩ ũyũ? Ndirehete. Aca. Angĩkorwo ndũkĩrĩ kĩndũ ũrehete mũciĩ ũyũ rĩ, ona korwo hihi mũtumia no aige ndekwenda gũcoka gwaku rĩ, ũngĩona ũru ũrĩkũ ciana ciaku ikĩrĩa mbeca icio arendirie indo icio ũraiga nĩ ciaku? Cio naguo nĩ wũici mũthuri. Cio nĩ wũici. Atĩrĩrĩ mwanake, wakiuga nĩ wũici aiyĩte kĩ? Angĩkorwo nĩ indo anyite ndia rĩ, nĩgetha ciana icio ciona cia kũrĩa cigwa ithe rĩ. Mũthuri ũgĩra akiuga atĩ hau no wacira, hau no aiga wega, hau ugĩte wega tondũ wa rĩrĩ mwana akĩrĩ gwa ithe nĩ egũkĩrĩa ithe. Ciana cia mwana wake rĩ, na githĩ rĩu ti cigĩke atĩ wakamwĩria nake bangĩte. Ndangiuma kũrĩa imoke orie atĩ gĩtanda atĩ angake mũirĩtu ũcio naiga nĩ kwendia arendio na ndiĩ ndona mũirĩtu mwega ta ũcio. Tondũ ndanoka gũkũ gũthumbũra ithe. Wanyita? Njamba ĩyo ĩnjĩraga atĩ mũthuri ũrĩa marĩ nake rĩ, arũgamire akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa mokĩte na ithe. Akiuga atĩrĩrĩ na njĩra, athuri nĩ mwacira wega. Na ona nĩ twaigua nĩ mwacira na kĩhoto.
mujiretu ucio oranie ndikuona uru uri ekite ni undu wa kwenda indo iriku indo icio no ne tukuaga atiriri mbere atuthiete na mbere na ciro yuri ithio mureke twambe tumeki guku reke twambe tumeja kidogo tungungwene tucoke twike atia tucoke wanyita magithie na hau ngari-ini mamu wa Kandenu atia mwirire atiriri mugai atumia no aria na mundu ri ndacokagia kara haria kiri atia arumeirwo baicoka makira muthuri ucio aragia ati thiu mere uguo niguo taiga mundu ndacokagia kara haria arumeirwo magikura ndacokire kumenya kana macokanirwo aiwa muthuri ucio no gwecokia nathire wika yes athire wika tondu aria me nyumba mametereire moke na riboti kirugama murango-ini umonie wenyithire frame ni macira athuri ni twacira twaiga atiriri mundu ndacokagia kara haria arumeirwo mugie na thayu na utuku mwega riu wanjiraga atiriri kana acokire kunjira atiriri ati indo icio cia rita ria mbere ri indo cia rita ria mbere o uguo ciari intact ri cianengerirwo ona nyumba iria ciatwarirwo cianengerirwo brother ya mutumia koguo brother ri aingerire nyumba cietagwo nyumba icio ira ikoragwo na kila kindu ino ikoragwo furnished brother yake aingerire nyumba furnished nio aingerire chono waneirwo fully furnished ngemoria nacio ciana ndio ni kindu ta miaka iri u kana itatu ithiete kuma riu wa mute ngemoria nacio ciana kaya ndeciragia no mbeca icio ciakwa mariaga icio mbendirie ri nocio bareka atia nocio mararia he tondu ringi na ringi ri no maundu onayo guo kurora let me tell you na ni kwenda kwira andu na mathikiririe tiga utinda ugithaithana ati ndagakue gitanda mwire akue ni athie nakio no anyita okorwo ni ekwenda wacha bebe no hindi ria gatua gucoka ri agacoka nakio mutongi kirai kamata akuite ikorwo cie hau mugicira horo wake wa gucoka mugicira ciaku cia gucoka ri indo icio ni ikorwo cie hau nginya kakuruti okorwo ni akuire gakuruti na nikio yenda gukandikaga indo iria cigwaku muthuri gakoragwo njui okorwo bedroom iki ukandika riko iki itagwo inventory no guo gwikaga inventory o mwaka ya gwaku ndina iciko 20 no kahinga uria kambuni hingaga igeka inventory mweri wa gatandatu ukahinga thikũ ta cigana igĩrĩ ukamera mambe mathie ni ureka ki inventory tondu ni ukamenya ni ureka kuruti na ndi ukorwo na cindano na mbini na nowe wagurite na nowe wekite atia wagurite ni getha auga ni eguthie ri na ni egukua indo ri eke atia athie no riu aria mekuo ri aria mekuo me hinya ungi uria maturagia iguru matikuaga kindu aca nginya nguo ciake citigaga kuu ona cia ciana urigagwo kamagire na wabathiri matithiaga matari me ciũngano ingĩ makoragwo nacio cia kũmekĩra hinya na maita maingĩ nĩ hinya mũno igwe thikũ ici atĩ mũndũ nĩ ũracoka kwao ona ũkoraga nĩ mũkomborere ena nyũmba kũndũ kwanja kwega mũno gũkĩra kũrĩa mũraikaraga kũrĩa mũrakomborete wakarangwo rire ũtukũ karangwo agĩcire nĩ egũcoka ngĩmuona gwa tata wa eci mĩeri ĩrĩ tondu me ciũngano cia kũnyitanĩrĩra ndakuegwo nakĩ a baby anything ureciria we mundu ni aracoka eci ati ni aracoka tondu ni atigite nguo ndaramaka me ciũngano makoragwo nacio cia empowerment akũra ũguo nĩ eka atia nĩ akũra no ũcio nake ũrakũra agakua indo agacoka athiĩ agatigĩra brother yake rĩ na nĩũĩ agĩka ũguo nĩ kuga ona aciari nĩ maramenya me in cahoot aciari nĩ maramenya wanajua ona kibanga hinginya kibanga uria kuma na uria guthira kuna gatwara indo ona ciani ambite kuma inform ciana wambia kama nĩ gũka ndĩroka nake ithe akamwĩra
Kogo ikaire atanike mwena kyo kou. Wale woko indo ile kuo na nguo ciake itikikuiga na nguo ciake. Neke kengege kou. Ko na TV no at least TV no ngio kana yoi. Nguira. La metha ko da ko negera kinyanju itu. Ona ne njega ona metha na ite tondu gite giakwa ndo ne kinene. Irae ne nguru. Tigo muno twaikoretwo twagura. Icio no tunengere mungai. Rawe na kana kanini. Baba anyu. Aga iro cia. Na guturo thiribaga gucokio na thutha. Uguturo guo. Utangirumira kiugo gikiu. Mundu acokagia kara haria kiri atia. Arumeirwo tangihuthira kiu. Wachane naye. Sembe Kiorire. Kuva makaga kuva dereva. Yes. Riu ucio niguo akahotire kwi liberate. And he was able to liberate himself. Oh yes. Don't push back. Don't push back. Don't push. Ona tari riu gikiro kia wakiri ri. Kumwita riu ari wa gwitu. Niguo. Nigetha tuthogorane. Tena kanyamu ndiragurana na andu a bete. Na mu bete wi hau. Ukatuthie. Uigue. Ukatuthie ukaigua oro ucio. Yes. Very good. Asante sana na tene mwaranirie nake na ne ukuguide maundu makonainie na uhoro konainie na will na gwitiga will ni akiugaga ni undu mwega ni tondu na gukigiragia kindu gitagwo njukaniriro no umitigaga wiru uyo na still bare kagia irehetwo ni maiteka ukiona wega ikaro kimenya gogu bwana wakili. Yes, Simon. How is life out there? Life is good. Yes. And also sometimes mawega mokanagia na mauru. Gogothiaga muturire-ini. Muthe ni kwega na ndaika ino ni kwega mathaa mangi nduramenya kuria uri. Maundu mothe ri ngwicia ndie kana ni kirikaniro kiugite mothe mokaga ni tondu wa wega kana ni mundu wa ni muhunjia augire ndurageria we wakiri we wakiri warire try igwaga andu ta hau ati maundu mothe mokaga ha wega niguo ndingihota gu confirm kana ni muhunjia ni Bible niguo no ni hakiri maundu ta macio magithiaga ithi tugakimetikira uria magiuka niguo yes so ni ndi sawa bio ningenete muno ni kuona muthenya ungi ni karibu na gugiuka muthenya umuthi nigetha tugithome niguo na ndina ngeithi cianyu mwina kata muthenya wa Friday ndari mukuru-ini twari na prize giving cukuru iria ndathomagira itagwo Kihuti high school na andu makimisa kata muno na ndakira athomeire kuguo nake ndaiguire ari andu maugaga ni athiaga remedio ku uria kata athomeire ora tutikugwetagira guku mitambo-ini thukuru ucio ni thukuru ari mumene muno andu ikara makahe thukuru ritwa riu kata athomeire ayo tikia ngoma Ekatuge tikio. No takio. Kiangama ni ahonokire. Nduka ici etagwo Mukuru-ini Boys. Exactly. Ene atwikire boarding. Boarding. Oh. That's good. Twakire na andu makiugaga ni andu aria kana ni andu aria moimite ithamirio maheire thukuru ucio ritwa. Rero gore ara moimite ithamirio kana andu aria mangikorwo ni marwirire na magitwarwo nja wa bururi kurwira mabururi maria mangi na githe ndokurigana kwi andu gotikaga ni maumaga makuo gukuma guku mathie makahurane bara cia Ngeretha na guku mabururi-ini mangi tondu you cannot imagine athuri maikarite hau na atumia makoranie thukuru riu turakirwo ri mukwenda tuhe ritwa ririku wetirwo ritwa riu ni tondu hariri ni tondu itura riu niguo rietagwo bantu kiambiriria itura ni athuri ari kwacio na atumia mangihe itura ritwa ta riu tondu ni twambia kuona kuria thina waumite ndigojia ni hari muhunjia athuri-ini acio etagwo Mukuru-ini Boys. Very good. Na ni twageithika na ni ngwenda kugeithia haria atumia ndaheire lift ngeinuka na
magithito kamatiugaga ni nie ngorogo kameme-ini yes riu macoka kuria ni kumbe niwe ni njiguaga thauti iyo ni irathie kuhanana ndikimere ni nie na ni magikenire muno na makija ni mathikagiriria na andu aingi muno ni mathikagiriria thank you na githomo giki ni giteithĩtie andu na njira nene muno na makijira mukinyire o hau asante na muthi na mbere na kuheana opportunity cia guthomithia andu true yes na ndirona tari kurikiriria turoka turikiriirie turathio turikiriirie tondu haria twakinyite ri last time ni uhoro wa adopted legitimized legitimated tigite oka na marito ma muthemba ucio hari adopted legitimate illegitimate legitimized maundu macio yes riu macio ni mutwaritie na ni twagitariirie na ngwiciria ndeto no ndikieka die ni maundu mariku maragithie ni bururi uyu itu naguo ngwiciria turi hakuhi gutwika ta athungu ni maundu maingi muno marahanika so issue eno ya adopted illegitimate legitimated ni isaundaga muno tari maundu matari maito very true but now nduko ici maya ni maundu maingi muno na ungithikiriria feedback ni ura realize ni andu aingi muno mari categories ini ici yes na ni uraigwa ni ndirona message nyingi maita maingi uraigwa mundu arauga riu nie ndari na baba yes ni atuteire na mami agithia kihika ringi akiaguthie na nie ngitigwo na cucu kana na guka kana ungi uraigwa arauga ni twagithire mami baba mujiari naguo ndanyendete riu ni twaumire kou tugithie kundu kungi riu ri guguthia atia yes so ri maundu maya ma legitimate adopted ni maundu mahutĩtie andũ ngĩ na gĩcunjĩ kĩnene very true tondu wamenya atiriri especially thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ri nĩ tũhanĩte twambĩtie ku adopt the era na age ya single motherhood na riu ciana ici cikoretwo na is quite a number by the way ona andũ agima riu arĩa me mĩaka-inĩ itũ nĩ ũkora amwe mareretwo ni single mothers na single mothers ni kuga atiriri ciana ici nao magĩire ri they were from somewhere maybe kuma family fulani kana he mundu fulani wina family ingi or something like that na riu ringi ihoto ciao ni hindi maracigua thaa ici mundu ena miaka 52 ko mundu ni akwira ndina miaka 40 na 40 kindu twatigirwo ndi wa miaka 6 8 riu gakirigo riu umataraga ate riu kwambira ni kuri mundu ungigwa thoni kumwita mwana ni magiuka kuri nie kindu kia mbere kumuria we muoyo ndukuite kithie na mbere kuruta wira nakio riu ni gukuigwa riu mundu akwira atigirwo ari wa miaka 6 na magithie na nyina na ithe agithie akihikania kundu kungi akwira riu ri baba ucio ri riu ukamba ukaigwa kinya ritwa riu baba tari ni rirarito hagwitika niguo tondu riu mundu akwire na miaka 50 na miaka 40 kindu riu ukaigwa handu hau no hararito haho but the fact remains mwana no mwana na watho no watho na watho no watho kana miaka 80 kana miaka 100 no riu ni ukirora handu hangi riu kirigo riu mundu uyu ni akiurite miaka mingi muno na ni kihoto gikiugaga justice delayed is justice denied na mundu angigikomera kihoto giake muno riu akihota gwikora riu kinya andu aria makuwi wa miaka 8 kana miaka 6 othe ni magikuire niguo riu gutiri mundu ungimenya kinya ni kwari mundu tawe riu gakiambiriria haro ndito muno ya kwambiriria from the scratch kwambiriria kwi explain wewe waumite ku mamwanyona toko ni akuire aumite kwa ahikite ku nona riu maundu ta macio no na namba nene size bonambo na ni thiete neka ngetia kuria ya kiumite kona ona kwena thina gukira gukwari agatiga no horo riko kona kaba kweherera agatiga no horo cio tondu ina mundu mwe ni agicuthagia uria gugikaire na uria gukihana but oguo rauga ri ni ati twina namba nene ya andu aria mangigwa thiini wa kategori icio na kategori ici ringi mundu akaiguaga na akafeel ati titheru ringi na ringi hena kihoto giake giko gikiune na hihi ringi no akibatare redress na no wega agakiaraniria na andu ta inyuĩ mwina ũgĩ wa maundu maya ndagakiambĩrĩrie mbara itari kundu igathie ito no kihoto giaku ni urona ta kiho but probably in the end ukorona nduguteithika ona na njira ĩrĩa hiũ we ũgũtanyĩte na maundu macio ni marahanika muno especially ni riu
tari ithe tugikora no akoraga ni kwari na mutugo uyu wa airetu magia ciana makeraga ciana cia thoguo ni akuire no nake mwana uyu agikura agathia agacemania maybe na tata wao uria mari arika na nyina kana andu aria mari arika na nyina makamwiraga na thoguo ri koragwo hari ni rohuraga mbao hari riu gakora riu mwana uyu ni aratukanirwo na ria muico akambiriria akaigua akinya fununu muthuri uria akiuga na ni ndari na kimwana handu fulani riu gakora mundu ucio ari handu ndaranjierewa na ni andu aingi muno mataramenya kana ihoto ciao ciri mwena uriku ni akora mundu atigirwo agitigwo gwa Showe no murerete nyina ni athire akihika kundu kungi ndathire nake nyina ni umire kuri ithe mumuciari kuria mwana uyu aciaritwo riu ari gwa gukawe so kwina ithe uyu wahikirie nyina matathire kuri ithe uria wamuciarire na riu ni hari na gukawe maybe uria murerete kana maundu ta macio riu gakora riu nakuo guku kwa gukawe mama ena ni maramwira wethio getie thoguo indo kathie kuria nyuko athire kana maundu ta macio riu gakora mwana ucio ari in an island ari gecigirira-ini ataramenya ka ni mwena uriku akurora na koguo riu gakora succession maundu rimwe ni twaragia ha tari straight forward no akinya on the ground riu gakora kaundu kanini ni karigicanire kurigicana ni tondu atu maundu tuingi no gakora kaundu kauma kanini ni gitwikire kiundu kinene but yo tore twaugire the starting point agikorwo wi legitimate na no atwika legitimized kiuria giokaga watwikira legitimized ri agikorwo ri adopted na no atwika adopted no ri ako adopt ni akua the question is wa adoptirwo muthenya uriku na ni twaugire muthenya wa andu acio gutwika recognized yambagiriria from the date either atwika legitimated kana from the date watwika adopted ucio niguo muthenya uri nitakuga ni ta muthenya uria waciarwo thiini wa muci ucio na tukiuga gikorwo ni adoption relationship yaku ya githakame ithiragira kumania na muthenya wa adoption koguo ndungicoka guthie watwika adopted ndungicoka guthie gwetha your biological parent uge ni urenda kugaya kuma kurio ugai waku wa kurio uthiragira haha watwika wa kuoyo na agikorwo ni legitimated kumani na muthenya uria mamu wanyu ahikio riu watwika legitimated riu hau niho mundu atwikaga recognized like a proper child na agikorwo ni illegitimate na niho andu aingi mari na riu we ukiri na kuunja no gucuthiririo cuthagiriria kuria thiini indo ikirio wetereire baba wanyu uria wa guciarire either akue tondu ndungigithio kimwira riu ri nengera indo ara ni maheo ndungiforce mundu akugaira indo ari muoyo riu no wetereire akue nigetha uthio claim na nikio maundu maya maingi maumagira mundu akua ni tondu riu hau niho kihoto giaku kingithie tondu mundu ri ari mo possibly maybe na ndendaga gukuona ona ndarenda kumenyeke ni kuri mwana to ucio neguo na koguo icio nicio category iria twa discussire na tukiambiriria kindu tetaga protection provisions na tukiaria na njira nene horo wa intermeddling na intermeddling irehete mwaki mansaimo neguo nikurehete urito munene muno na dika twina ndagika ka ni kwamba guthie break ni hari watho ngwendaga guthomera very good section 45 na section 45 irauga atiriri wabonyitirire uguo wambe menyitire uguo nigetha tugiuka ri turoka turi andu mari na guthikiriria section 45 and in terms cia maundu macio turaria makonainie na intermeddling tondu he kaundu wa gwetire na ngwiciria andu aingi muno ni hahuku muno gakonainie no horo ucio wa intermeddling kwi andu aingi muno maikarite mamakite ona ndonire kiuria kiuritio haha na ngwicia mundu ucio uritie kiuria kiu no agicokere ringi kuhitukira 20014 ni mathaa na mahinda magire koguo no ucokere kiuria kiu woritie gikonainie na nginya gwaka nyumba yaku permanent hau maundu macio woritie no tucokere kiuria kiu ringi nigetha wakiria kinyite na nigetha hote gucokeria na nigetha ikorwo wina redress kana hiyo ndungigituika ati ni uguteithika uteithikire ha mitambo-ini ona kana hi wake ya namba ciake cia thimu ngikuririkane ni 20014 nigetha urie kiuria kiria we ukikorwo wina kio kigemaine na maundu maria tukoretwo tukiaria o kuma inde twambirie kwaria uhoro wa magai
na kambuni ya Top Care Land Limited ni makuririkanagia ati ukigura mugunda ukorwo no bashiriri munene muno na nikio makoragwo mayukitie muvango witagwo professional undertaking. Ni muvango wa uguri wa migunda na ni kuga ati wathi wona kea na gigukenie ni megugwitikiria uthie na wakiri waku no heo completion documents cia mugunda ucio nigetha guthuthuririe ona ni njega ukaria deposit no kambiriria agwaka. Amena ha project njeru kuria matu marakwenderia na 285 Juja magakwenderia na ciringi 595 na kwa Joska magakwenderia na ciringi 395 ni undu horo makiria mahurire thimu ya 0708 0000999 0708 kana macerere wa vicini ciao ikoro kuria Ruiru Town Greek Towers nigetha mwaranirie. Asante sana and welcome back thino wa mitambo ya Kameme Kayuka Muingi na no hinda ringi iriga turacokereria he wakiri he watho ukwenda gututhomera hari section ino nigetha andu mamenyite na matauko wega. Yes, section 45 ya Law of Succession Act irauga atiriri subsection 1 except so far as expressly authorized by this act atetiga uria kana maundu maria metikiritio ni watho uyu or by any other written law kana watho ungi mwandike or by a grant of representation under this act ati kana undu uria witikirikitio ni grant eheanitwo thiini wa watho uyu wa succession no person shall gotire mundu ono mwe ungika maundu maya for any purpose nditondu agitumi ona kiriko take possession athie enyitire remember no person shall for whatever reason or purpose yes gotire gitumi ona kimwe kingi gwitikiria either uthie wenyitire or dispose of kana uthie uheane wendie ukomborithie kana udispose or otherwise intermeddle with kana uthie udiru na indo cia mundu ukuite any free property of a deceased person indo ciothe cia mundu ukuite so gotire mundu tiga witikiritio ni watho na kana ugetikirio ni grant na nito kuona grant niki tiga witikirio ni grant kana watho ungi wandikitwo gutire mundu ono mwe ni tondu wa gitumi ona kiriku witikiritio guthie kwenyitira kwendia indo kana kudispose kana kudiru nacio gukomborithia kana maundu macio mothe kana onjira ingi ya kuintermedo na indo cia mundu ukuite iyo ni section 45. Now hari section ingi gwenda tunyitithanie nayo section 82 nitondo hari kaundu direnda gutariria after this section 82 bado ya Law of Succession Act. Okay, just a minute. Section 82 yaragia mahinya madore macaguritwo ni igoti kurungamirira estate aria twitaga personal representatives, yes, administrators kana executors. Irauga personal representatives shall subject only to any limitation imposed by their grant. Kana andu aria macaguritwo marungamirire estate no makorwo magika maundu maya tiga maundu maria marimititwo ni grant iria mahetwo makorwo na mahinya maya. Yes. Have the following powers. B niyo dena interest muno nayo. To sell or otherwise turn to account so far as seems necessary or desirable in the execution of their duties or any part of the assets vested in them as they may think best. Ogwo ni kuga andu aya macaguritwo ni igoti ni mahetwo kana mari na hinya wa kwendia indo cia estate-ini makirutithia hinya mawira kana maundu maria kana duties iria mahetwo ni watho. Andu acio the moment macagurwo haria ni ta wabici waingira ni hari maundu maria wabici iyo ikaga ikauga mari na hinya wa kwendia indo provided that
hena condition provided that part B, no immovable property shall be sold before confirmation of the grant. Ati gutire ona mari na hinya wa kwendia ni mari limited kwendia indo ciothe immovable. Immovable ni migunda kana assets iria itangikorwo cikirutwo kuma handu hamwe guthii handu hangi, go downs, businesses kana maundu ta macio. Ati matire na hinya wa kwendia any immovable property before confirmation of grant. Now point yakwa ni ino nitugire intermeddling ni guthii go take possession, ni kwendia, ni gukomborithia, ni guthii kwaya roni, ni gwika maundu maria mangi andu methaga, ni ta kwaya heane mundu arime, ni guthii kugetha, ni guthii Dr. Kamutha njirire atiriri muri ni athikiriria anjirire wire Saimo kinyagia kuria matumbi manyina mburu ndangiria neguo neguo ati guthii kumoya oguo uthie wendie kana kumoya oguo rie ni intermeddling kuringana na watho. Na koguo tukiuga atiriri mundu wothe angiingira into an agreement ya kwendia mugunda, ya kugura mugunda, ya gukombora mugunda, ya kuoya loan kana kuhuthira mugunda ta security, agreement hiyo tugaga ni kindu kiria twitaga null and void ab initio. Ogo ni kuga kuma kiambiriria agreement hiyo ndi existaga tita yari ho. Na koguo agreement hiyo mwendikanira oguo ndio no athio agura mugunda na ni wenderio mugunda na ni kuri scenario nguheagwo muthi mundu andu mathire makigura mugunda, mugunda uyu mwene ni mukuo na ari na family igiri. Now andu aria mandikitwo haria thiini wa grant, ni hari grant iheanagwo ya mbere no ndi confirm itwo neguo andu aria mandikitwo haria magoka makera mundu nie ri ni nie ngaya mugunda uyu na hatire mundu ungi beneficiary urakirimu neguo na tondu ni nie ngaheo mugunda uyu na hatire doubt ri koguo no ngwenderie mugunda uyu we uingire urimage wakage wetereire succession yethire. Now that's the problem. Tondu mundu uyu arasiumu gutire mundu ungi ukauma na kuja okay akiremu arasiumu gutire maitika magiuma kuria mauma moka magiuma na kuja moke metie neguo arasiumu ithe ndari na mutimio toikaine na kuja neguo ungi ukawitie indo na koguo akiheana indo ici araheana augite ni ta ciake etereirio confirmation. No watho rauga atia ati gutire agreement egeigirwo ya kwendia kindu giothe immovable kia mundu mukuo. Koguo ni kuga from the beginning na agreement icikagirwo kwa mawakiri makandikaga condition haria ati pending succession kana grant, but now haha in between ukauga ni kaumira mundu ungi na haura kakauga uyu ari baba neguo kana uyu ari muthuri wakwa na ni ugurire mugunda na mbeca ciario na ni uingireire citagwo bungalow ka citagwo bungalow ni uingireire nyumba nene muno haria na nyumba iyo uingireire haria kana wakite ri umiakite na roni uthira gwa sako woya roni neguo uthire kwa bengi woya roni wahuthira ngari yaku ta security kana wahuthira kindu kingi ta security kana wahuthira mugunda ungi ta security wabatie kuria nigetha wabatie kuria gugacoka ningi haha mbere ya succession yethirite gukambiriria ngucanio ciana imwe ni irauga aca ndukonengerwo mugunda gicunje kiu kana ni kaumira andu angi marauga aca kuri mundu uyu na ari na thire witu ni kaumira gacako kana hau karauga ni ona ni akombete 400 ni turenda mugunda uyu twambe twirihe na hindi iyo ni ugurite mugunda uyu. Now watho urauga agreement yo mwandikanire ni unlawful, it's null and void. Maitho-ini make watho ndira exist na gwicia no acoke kiuria kia mundu uyu oritie atiriri what if hiyo shamba umeuziwa ya the dead umejenga permanent house na ni null and void utalipwa hiyo nyumba ama ni pesa ya mchanga peke yake? Now hari kaundu kangi ngwenda kumathomera haha gacokie kiuria kiu. Hari kesi iratuirwo
yatuirwo 5th July 2024 na nigetha ngohe background ino ni kesi administrator mundu ucaguritwo ni igoti agithie makiendia migunda na matiendagia hatari na gitumi niguo mendagia mugunda nigetha mathondekithie umwe wa beneficiaries nyita hau yes mendia mugunda nigetha mathondekithie one of the beneficiaries yes estate ino koguo ni brother yake yes kana ni sister yake urathi guthondekithia but now one of the siblings kana one of the beneficiaries ndakenire ni undu ucio for some reason yes koguo agithia gikira application igoti-ini ya kuga grant ino ehetwo andu aya irivokwo kana matunywo grant ino ni tondu ni mareka kindu gitagwo intermeddling ni administrators no ni media ido immovable yes dirikana haria twathoma section 45 yauga for whatever purpose yes hatiri na justification ya kwendia indo immovable riu nigetha mathi metetere maugire indo icio twendirie nigetha tuthondekithie either our brother or our sister or our mother or something igoti ria merire atiriri nigwenda ucio woria kiuria kiu athikiririe neno ni judgment ti iguru muno ni hindi ina mwaka niguo ina mwaka irauga atiriri in the instant case the application for revocation is predicated on the grounds among others that the administrators have intermeddled yes with the estate of the deceased that they have failed blah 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 how to address that they sold part of the estate of the deceased to innocent buyers that the grant has become okay blah blah and all that so onigo igoti reugire so marauga ni mathiete makenderia innocent buyers yes andu mataramenya uria kurathi magathi makamenderia migunda ino igoti rikiuga atiriri section 82 ino twathoma of the Law of Succession Act provides that no immovable property of a deceased person shall be sold before confirmation of grant. Yet the administrators indicated that they purchased land parcel that with the proceeds from the sale of part of the estate. Kogo medirie magicoka magithi makigura mugunda ungi. Okay. The administrators were under an obligation to first file summons for confirmation of grant and have the grant confirmed before engaging in disposal of such property. Kogo igoti ria meraga atiriri. Yes ni mwekire oguo. Neguo. No before mwekete oguo ri mwagereiro kufaira summons for confirmation nigetha grant iria mwahetwo iconfirmwo nigetha ya confirmwo riu ni mugukorwo na hinya wa kwendia indo iria immovable igoti rigithie na mbere na kuga atiriri a valid sale of estate property can only be by those to whom the assets vest and who have the power to sell the property by virtue of section 82. Even then, ati mwena hinya wa kwendia maundu macio na ndo ya administrator mena hinya wa kwendia but ona hindi yo mena hinya ucio wa kwendia ri even then immovable assets like land such as mugunda uyu cannot be disposed of by administrators before their grant has been confirmed. Ati ona mena mahinya macio niguo matingendia indo icio before grant iria mahetwo ituike confirmed. So ni igoti ni rigithiete maundu macio maingi ati nokorwo ni guthondekithia mwathondekithagia mundu mutiari justify. So tucoke kiuria-ini kia mundu ucio niguo mugunda uyu wagura ri ndwari na kindu gia kugura niguo tondu uria wakwendagiria ndari na mugunda wa kwendia niguo tondu before wendetie kindu no muhaka gikorwo gi giaku ndungiendia kindu kia neighbor tondu ni urahopu
next year neighbor nĩ agagutransfer ira kindu kiu no muhaka weterere wambe ũnyitire nigetha ũkorwo na rights ũngĩhe mũndũ ũngĩ na tondũ waheana indo ũtarĩrĩ koguo nĩ kuga waheanire rĩera hot air waheanire rĩera mũndũ ũyũ nake agũrire rĩera tondu hatiarĩ na rights cia mũgũnda angĩagũrire na koguo kana nĩ wakĩte nyũmba kana ndwakĩte nyũmba na haha nĩho ngucanio na macira rĩu maikaraga igoti-inĩ tondu ũrageria kũ justify atĩ nĩ ũikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ ũinvestĩte no mũgũnda ũyũ wagũrire ti mũgũnda wa mũndũ ũrĩa wa kwendeirie ũcio nĩguo watho now as to whether kana igoti no rĩgĩkinye handũ rĩgĩkũiguĩre tha now that's a matter between yourself and the court. Yes. No maita maingĩ na harĩ kesi ndekĩte teno maita maingĩ igoti riugaga ndio nĩ enjoyete benefit cia mũgũnda ũcio mĩaka ĩyo ũikarĩte kora wethi ũgetie mbeca iria warĩhire ũtige mũgũnda wene tĩri ũtige nĩguo na tondu agreement ni null and void ndũngĩrira na agreement iyo koguo ndũngĩthiĩ gwĩtia mũgũnda nĩguo na rĩu hau no mũgĩtarire hathara mũgĩthiĩ mũkiuga estate ĩkĩmũrĩhe hathara ya investment ici mwĩkĩte na maũndũ macio mangĩ mothe no ndũngĩ insist ũnengerwo mũgũnda true tondu mũgũnda ti waku na mũgũnda ti wa mũndũ ũrĩa wakwendeirie so rĩ no thire uge angĩkorwo waigĩrĩire deposit ũgĩcokerio deposit tondu rĩ maybe icio ingĩ ciarĩ mũkĩrĩhe succession yathira na tondu rĩu succession yarehe thĩna rĩ rĩu no ũgĩtirie deposit na kĩũria rĩu kĩngĩũka na contention nĩ investment ĩno wĩkĩte rĩ ĩgwĩkwo atĩa but to avoid all this nĩkĩo igoti rĩrauga gũtirĩ kĩndũ immovable kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩendio before confirmation of grant. True. Yes. Thank you. So rĩu andũ aya othe rĩu magũrĩte mĩgũnda na njĩra ĩno on the strength ya the succession ya ati tweteire succession na maybe kinyangi ugakora riu na niyo marabandi succession ino ithiange kũngĩkaumĩra dispute woe unto you no ri uria agĩkũyũ nĩ mekaga ũguo tondũ agĩkũyũ maigaga gũtirĩ kũraya kwĩnja hĩhũre na nĩ magĩkiugaga ona nĩ ireragĩra rũkũ-inĩ kagwĩka atĩa kagakũigana they do that ona nĩ mabandaga succession icio ũguo ũrakiuga but rĩngĩ na rĩngĩ nĩ out of ignorance kana kwaga kũmenya ugekora we handu hariku na trust ati andu aya nĩ ndĩmoĩ mũno nĩ neighbor ciakwa nĩ arata akwa no hĩndĩ ĩrĩa magakuruga au nĩo menyaga warĩ mothe tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraya asante sana na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩchũkĩ wa Nyingĩ nĩwe twĩ nake akorwo wĩ mũndũ wendete kwĩrorera maũndũ ma action koguo we wĩ mũndũ wa action person content atĩ we nĩ wendete kwĩrorera maũndũ maria tukiugaga nĩ ciĩko okorwo nĩ ta gũtuthũrana thenema iria mwaki kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu tocio K24 TV got you Saturday ĩno ya tarĩki 19 mweri-inĩ oro ũyũ K24 TV nĩ gakorwo ĩkũrehera live coverage kana magakorwo magĩkũkinyĩria ĩmwe kwa ĩmwe Professional Fighters League nĩyo ĩũĩkaine ta PFL na ici nĩ ngũmũthorano igakorwo gĩthiĩ na mbere iria tũrakiuga nĩ cia kĩmera gĩkĩ gĩa 2025 na nĩ kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na Professional Fighters League Africa ĩkĩrekereria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ njamba itarĩ guoya na iheo cia mwanya na ningĩ kĩndũ gwĩtwo ucamba ukirite na ino to ngurutano tu ya gukorwo ati mundu ni arenda gukorwo akihotanira belt tondu Nkosi Debere ni makorwo makionana na Mahamud Atev na nio makorwo makiambiriria na gucoka tucemania na Maxwell Diantunana kuma kuria Cameroon na kuma kuria Ivory Coast ni Mikael Groguhe na ni Saturday no ya tariki 19 akwambiriria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa K24 TV muno makiria tabarira ya kuhomoka tukahomoka nawe nigetha nawe ugakigua wega guko riu ni wakiri tukiri nake na riu turi ndeto-ini ĩrĩa intermeddling na ni maneno ambayo inaweza leta kizungu mkuti sana tondu andu aingi ni makoretwo hau no iwa mundu aikura neraguria kamugunda ga succession ndina kamugunda kau ndiraguria ga succession riu ona tiga
ni kuria majaji nao magikaragia maundu maya riu maundu makwa mangirisa ingire na title na renda na koja karendio raithi karendio raithi twendagio raithi cia guthi guthitanga gikuo twendagio raithi riu tu na nikio onaga andu makenagio muno ni tu to Succession so riu uguo niguo kuri yes so riu mundu agerirwo gukorwo akimenyerera na akorwo ari careful hindi ria urathie kugura kindu giothe kia deceased mundu utari muoyo menya gutire mundu ungi under the sun ungihota gwika transfer ya mugunda ucio na koguo nigetha gukorwo na mundu ungika transfer no muhaka gukorwo gwikitwo confirmation grant. Now confirmation of grant and that is our next topic. True. Grant nitukona ni hari grant ya mbere yes na ni hari confirmed grant ila twitaga certificate of confirmation yes. Now grant ya mbere topic inegi nitukona maundu maria itikiritie andu aya gukorwo magika nigetha ndugathi mundu akwire haha na twina grant haha. The first thing ni kwamba kumenya ni grant muthemba uriku yes tondu confirmation ya grant niyo yonanagia uria igoti riuga indo icio igayanio koguo mundu agioka kwire atiri ndirakwenderia ikeno emwe ni uramonia tondu ikeno emwe ri igoti riraugire heo koguo at least hena rights title niyo yetereirwo kuma yes. Hindi yo mundu ucio no akwenderie not mundu gukaga gukwira ati niyo ni muthe hatikiri maundu maingi we gutire hindi ngatiga gutuika mwana wake koguo reke ngwenderie kindu giki now magoti tofauti ni makoragwo na approach tofauti. Now magoti mamwe ni gukwira outrightly your agreement is illegal, your arrangement is illegal, there is nothing we can do. Na koguo wera oguo kamenya riwe no worira riu uthio ukafaire cironge wago claim mbeca iria warehire na mahathara maria we namo igoti ringi ni rikwiraga atiriri yes agreement no ekirire ri ni illegal but you hoye ngai muno ati gutikanagie dispute kana gutikanagie na mundu guka guchallenge ndeto eno tondu ni ukorira so long as ni waingira in such an arrangement na andu aria wasainanire nao they are honest na ni andu ungitrust no matrust kinya muisho such that mathi make a confirmation of grant ni makwira igoti ati ikeno emwe out of this estate ni aguritwo ni mundu fulani na koguo indo ikigaywo ni tureheria ikeno emwe ithie kuri Kamau ni tondu Kamau ni agurite yes. If you get honest people tacio then you are safe ona angikora agreement ni null and void that arrangement can work if the seller's beneficiaries they are honest now the problem yokaga kwa umira ngucanio kana kwa umira ni haria riu ha confirmation ni andu mambagiriria kuuga no kugia kina ni kugayania atia no kuthie haria barabara-ini no guthie gatagati kwambiriria ngucanio eno na wendetie haria barabara tondu we urauga we niwe mukuru no ugathie haria gucoke kumarie ngucanio andu mauge aca weri niwe wenjete tiri na kuria kianda koguo raheo kou warimire tiri na ni wendetie kuria rugongo koguo ni kumaanisha ni gukorwo na dispute. True. Na dispute ya umira mundu uria gucafa is the buyer tondu aingirire ina transaction itetikiritio ni watho na etari protected ni watho so the only thing it is protected ni mbeca iria warutire no ti mugunda uria wagurire. Thank you. So riu ni wega andu riu makorwo mari careful na andu already mari in such a situation riu makorwo mari ogi mamenye riu mogwati kuria mangiumira na tondu ni ukoraga mundu arerwo atiriri weri hana 80% ona ungirera mundu wothe within wa arrangement ya tweterere grant confirm succession kwanja ita maita maigua ni succession mundu wa succession kindu kia muthemba ucio umwire he should be worried ni tondu ndeto ici ngigituika ati ni cia mugaruruka niwe ungikorwo anyitite mwena uria mukuhi wa kamuti koguo aikari akimenyaga uguo watho no nduri na njira nyingi cia kumu protect riu no ingi ni akuhuthira mbeca ingi cia guthie riu ningi guthitanga aria mamwendeirie na ringi andu aria mamwendeirie nao share yao ringi mendeirie. Now the problem is ondo ukora wendeirio hau na mundu ucio nake agathia kenderia mundu riu to we uraclaim muri andu aingi na ringi nake uria wagurire ni developer true. Wathie wagura mugunda wa Succession na tondu i developer urera andu
twetireire taito ciume uria so inyu mukigura ri taito ni gukorwo yauma na kiagoka agatinangeria andu angi na wacho no magathi makenderia andu angi riu gakora riu kwina line nene muno ya ngucanio na eventually gakora riu uraigwa cira ni waikara igoti ni miaka 30 ukariga goikarire miaka 30 niki true todo atu maundu tutu so the best thing ni do a transaction clean. Thank you. Yes. Ena muduraiga habari zenyu. Nauliza tuko 10 na sister zangu wameandikisha tuko 8 juu wanafanya succession ya wazazi wangu juu wadiaga. So wako 10. Yes. But sister wao wameandika wako 8. Thino wa succession. Nima aciari matwaro ku. Aya ni marite. Masista make. So well na nitokuona actually next week tukeria dito cia grant. Yes. Ona mundu ahetwo grant no atunywo ni igoti angikorwo one of the things ni ati grant ya mioire na njira ya maheni na njira ĩmwe ya maheni ni guthie gutigerera some of the beneficiaries kwaga ku disclose beneficiaries yothe so ngithie ugitari ucio uga ni 8 na magiriro gukorwo mari 10 riu uri ohetwo grant iyo no atunywo nenengerwo andu angi makwaria ma so riu that one riu akiagiriro riu kwamba gukimenya succession igikinyite ha nigetha akimenya kana ni handu angeingirira na nigetha maritwa mao makiongererwo either grant iri rivokwo mongererwo kana riu akimenya kana ni undu ungitwika salvaged they will in the process. Yes. So but the law is all beneficiaries no muhaka matwike disclosed thini wa succession hindi ria mundu arafaira. Tareke ona in fact twambe tucokio hau ha kindu gitagwo grant issue na marwa macio ma succession ona muno makiria uhario tuma uhoro wa mundu kwendia indo movable na immovable gatwari horo wa indo icio wagweta immovable na immovable turakeri horo wa migunda tukari horo wa manyumba macio mako magikarire tiri uria turakiuga naguo ni immovable ni kwenda wenda kuga hindi ro guthomaga watho ucio kana itua riu ria jaji ni kwenda wenda kuga ati under no circumstance indo icio cingituika ni ikwendio either ni murwaru kana ni kimureka kana ni kuhatura macira mangi kana ni kuriha mathiri under no circumstances indo icio cingituika ni ikwendio under no circumstances but wega watho wa succession gutire situation iri rungu rwa riua itangeri solve niguo igoti na nitukuona tondu nitugukinya handu twariririe ni igoti ririku cira succession ungitwarwo na ni uriku itangitwarwo na mahinya ma magoti macio igoti ni rihetwo hinya uria wetagwo blanket discretion. Yes. Discretion itari na mihaka at anything any situation any question related na succession igoti ri no ritwike kana no rihote kucokia. So now kiria kiendekanaga ni ati angikorwo ni kwaumira situation irafatara kindu immovable kiendio number 1 no muhaka ugie consent ya all beneficiaries. Yes. Number 2 no muhaka uthie igoti rigwitikirie kwendia immovable property na nikio watho wambiriirie na kuga tigagia maundu maria metikiritio ni watho uyu kana watho ungi wandikitwo kana grant iri heanitwo na nitukuona grant yagwetwo niki ni tondu grant ni mithemba mingi no heo grant ya kwendia kindu fulani no heo grant ya gwika undu fulani so angikorwo grant yo ni gwitikiritie gwika maundu macio then undu ucio no wikike so tikuga ati ni kwagia murwaru riu mutire na solution the solution ne guthi igoti-ini muhoe rutha mwitikirio gwika maundu macio no angikorwo mutitikiritio mwendia it is intermediary. Asante sana na gucia ndu wega riu heane kindu gitagwo namba nigetha twagiuka hindu engeri tugakorwo tugithoma horo wa grants tukambiriria horo wa grants. Thank you. Namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Asante. Thank you bwana wakili.